Star ninyendete Kameme muno na ndimurumĩrĩri woma wa Kameme na ninyendete tabarĩra ya Wakirumba muno ya Canjamũka. Wakirumba nĩ oĩkũrũria radio baby top nĩ oĩkũrũria Kameme kayoka mũingĩ muruna waku wa hakuhĩ. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Kameme Classifieds. Mwarimu ni wandikithĩtie endwa a kũrugũrwo Teachers Medical Scheme. Mũtaratara wa kwandĩkithia dependents ni mũhũthũ. Hũra *865# kũgerera Safaricom kana Airtel. Ũrũmĩrĩre makinya na wĩyandĩkithie hamwe na endwa aku. Hũthĩra link ĩrĩa waheo gwĩkĩra maratathi maku ta certificate ya kĩhiko, birth certificate cia ciana na arĩa mena mĩaka gatagatĩ ga 19 na 25 wonanie marũa mao ma cukuru. Hũra *865# ũmũthĩ nĩguo ũgitĩre family yaku. Afya kwa walimu ni afya kwa wote. Kameme Classified. Kameme kayoka mũingĩ tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kabiti Kameme 92.3 FM. Kameme kayoka mũingĩ. Simply the best. No Kameme, Kameme kayoka mũingĩ. Bwana tunakuja kwako leo, twaleta sadaka yetu mbele yako. Tunakuomba Mungu Baba, pokea.
mbele yako. Tunakuomba Mungu Baba, pokea. Tazama Bwana, tunakuja kwako leo, twaleta sadaka yetu mbele yako. Tunakuomba Mungu Baba, pokea. Tazama Bwana, tunakuja kwako leo, twaleta sadaka yetu mbele yako. Tunakuomba Mungu Baba, pokea. Tazama Bwana, tunakuja kwako leo, twaleta sadaka yetu mbele yako. Tunakuomba Mungu Baba, pokea. Kwa nguvu zako uliweza kustawisha mazao bora, na sasa twakutolea mashamba uliyarutubisha kwa mvua nzuri, mazao kwa wingi yakasitawi. Tazama Bwana, tunakuja kwako leo, twaleta sadaka yetu mbele yako. Tunakuomba Mungu Baba, pokea. nĩ thaa 4 na ndagĩka 18. Mathao kimenyithio ni bengi ya I&M. I&M Bank marakwira riu ati kuiga muthitho ni kuhuthitio. I&M Bank ni marakwira uhingure Fikisha Goals account iraguteithia gukuria mbeca ciaku o ciringi na ihinda riayo na ikegera na 8% interest. Ambiriria kuiga muthitho umuthi kugerera OTG app. I&M Bank ni sare kabisa. Kameme kayuka muige. Kameme kayuka muige. Kariera na kokwagira ta wirorere uthaka wa mutamburuko wa macani na ithwa cio kangema gitugu kanyenyaine kibutha githiga kahingai tuthu kiruri karurumo wanjerere kihoya kuri bonathi kana gutari maroiga mutambo no kameme kayuka muigi hokaga ũguo tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka muigi. Oyo ni muthenya mweru, muthenya munene, gutire mundu wanawona otiga we Ngai wiki, nikio ndauneana moko-inĩ maku Ngai, ori witano imagara kihoya undathimire. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, ngiumagara na ngĩcoka nĩndĩmũrathime. Ndathĩrithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa, tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ. Wĩrathĩra maũndũ mega njuge ndĩmũrathime, ngiumagara na ngĩcoka njuge ndĩmũrathime. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa
yakwa yothe no erigacira kiumagara na ngicoka nindemũrathime ndatheririe mũthenya ũyũ oiga nĩ mũrathime Muthenya oh ni mũrathime ndahoya ũtongorie makinya magũrũ makwa ũndongorie kũrĩa kũrĩ irathimo ciakwa namo meciria makwa baba ũmerekerie na kũrĩa kũrĩ irathimo ciakwa ndende mũrathime ndahoya mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacira kiumagara na ngĩcoka nĩndemũrathime ndatherithia mũthenya ũyũ oiga nĩ mũrathime nderathĩra irathimo nderathĩra gĩkeno ona rĩa ndĩcemania nao nĩ andũ arĩa ngoro njega ndukareke njemania baba na andũ arĩa kĩũnũhu matigathũkĩrie mũthenya reke ndindende mũrathime ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacira kiumagara na ngĩcoka nĩndemũrathime ndatherithia mũthenya ũyũ oiga nĩ mũrathime ndarathĩra mũthenya njuge nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacira kiumagara na ngĩcoka nĩndemũrathime ndatherithia mũthenya ũyũ oiga nĩ mũrathime Uraigua atia canjamuka hokaga ũguo tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya kameme kahiũ ka mũingĩ. Good morning sasa Stacy. Good morning. Good morning. Sasa. Iti. Timasa. Yes. Good morning. Good morning. Sasa. Iti. Metaboine ya kameme kayo ka mũingĩ atĩ ithuĩ ona twatara tũkongerera mama matokaruta tũkahũra maita tũkagayania tũgaturanĩra ciothe tũkenyera tũgetha mbarathi tũgetha mĩrayo ĩrĩa yenyeraga macio mothe tweka tũrona no Ngai atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũroiga it is the 1st of July 2025 ngumo na goci nĩ ciaku Ngai nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mweri ũyũ mwerũ wa July mweri wa heho mweri ũgũkorwo wĩna thayũ mweri ũgũkorwo na indo mweri ũgũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ mweri tũgũkorwo twĩ muoyo ithuĩ no tũnyihire na tũkauga ngumo na goci nĩ ciaku Ngai atĩ ona twatara na tũtare na tũturanĩre tũhũthĩre calculator cia thimũ tũhũthĩre macini iria itaraga mbeca tũhũthĩre hakiri cia maprofesa macio mothe twatara tũrona nĩwe Ngai. And all the glory to you, Jehovah God. Happy new month today, the 1st of July 2025. Wĩrathĩre na kanua gaku ũhoro wa mweri ũyũ ugoka ũndũ ĩra Ngai oka ũndũ rathĩra mweri ũyũ wa July
ucoke uhoe na witikie ati Ngai ni gukorwo hamwe na ithui macio twagweta na macio tutanahota kugweta ni maingi Ngai we ni umoi twarana na ithui favor na gwitikirika irathimo ciaku gutuhitha mothe ni maku ithui turi aku Ngai. Amen and amen and amen. Happy new month. I wish you just the best, the very best, because I love you so much. 20014. Kameme FM official fan page on Facebook. Good morning. Silent listeners, millions and millions. A very good morning. Diaspora, what's up? All the best. Idharia bera toigwa kodogoko kana gweshai. Idharia kere Mothi Kamfu, Kaimbaga 1, Priesthood 1, His Grace, our Lord Bishop, JJ, Team Master 2, Niagokoro Egoko, Dr. Mwenyewe, Magesha Mamotorere, Natige Atohe, Irathimo, share the first day of July 2025. A very good morning, Jetagwa Bebeti. Yes. Good morning, baby T. Happy new month. How are you? Good to see you. Wadara tare. Kareizi. Ateta. Wadara kareizi. Ateta. Jiwa gokira Dr. Adrian, my son. Wadara kareizi. Ona were. Ukano watwira gogo. Ati niki wake ruba wahia na kareizi. Na ne akaonaga hau tukireithia. Ka white shwa. Wadara kareizi. Kareizi. Dotio kuria gethambagira. Wesiria kare gatheru muno kareizi kau. You see the white bird? Yes. Oh, ne karega fuata ng'ombe. Kau niko kareizi. Ndio ne kareizi mundu. Asa. Ogiora ng'ombe handore. Nona manyoni ma white. Boka hau. Urigagwo kanyamu gaka gethambire ku. Gakoge gatheru shwa. Na kanyoni. Woraga kweyoga niki. Cleanliness is secondly to godliness. Wagithira otako. No haria ruko ne ka white. When you are matonyo ma Valentine. Matonyo mama tininete mathaa meri kuma makinya amen a landing bill all the way from Hamilton Ozore mundu ugikuwikinya etagwo Hamilton Keynes kuria kwa Hana Juma no ruti Hana Juma na ti Juma ni mware wetagwo Shamila Shamila na ni akiwe waist yaku nioe aikosi ona kirato ona maguta mothio na maguta ma Stacy manungi wega na maguta mako Shamila is here. She's in Kenya. Thank you, Shamila. Jekiraga rere. Mafuta ne size that for. Asatigwa. Siaku ni maguta. Oh, maguta. Uga thank. Thank. Ona wewe na perfume. Thank. Tom Ford vanilla something. Oh gosh. Kana ni ukonyenderia? Asa. Ndira kwenderio muthi. Tondu ni ndiratumwo ndareherwo nginya matonyo. Na ni amenya gugucagura. You are very beautiful. Tobe tugithie Stacy wa gukorora. Stacy, you're healed in Jesus name. Amen. How are you? Fine, thank you. How are you? Nikio guthi guthondeko ye. Kengwendera kaundu ga toro. Dawa iria ndagitari anjandikire weekend ri. We mundu acokaga ena toro. Ena ndagitari. Personal doctor. Ni ukuriganirwo ni guthambia indo. Ngiamuri etagwo atia? Haya, ne doctor who? Ena doctor, personal doctor. Doctor who? Etagwo Dr. Glado. Yes. Dr. Glado anyandikire ndawa. Akoragwo thibitari iriku? Ucio arutaga wira na Githogoro pharmacy private. Pasta imwako kameme. Nani ukiraire wega? Ni ndaire wega fiu. Na warahuka wega. Na ndarahuka wega fiu gacoka. Na ni wetereire your best day. My best friend ndi mwetereire fiu. Your best day is coming. Yes. Ni jo ni tugukorwo tumwetereire ni undu wa magesha. Good to see you, all of you. Good to see you. And I wish you a very, very successful new month of July, full of blessings. Amen. Good health. Amen. Na merireria magoro cianyu. Amen. Mothe makinyanire. Amen. Witikie. Yes. Maruine muno na gwitikia mwene nyaga. Amen. Kabisa. Nona mau atuhoera. O muno mo twakuhoera. Amen. Shaken. Yes. Ekiderwo and spilling over from your mouth to God's ear. To God's ears. Yes. Reu mwagioka. Reu re. Ngakuaga katini mwakenda. Muno. He gitonga kirangurira ranji. Ge gwitu Nyandarua.
ndikwamba kukianirira gitikaje kuheo appointment ingi uigwe ni kiane kia kuoneka ne bebea na kuria gwitu ndukanirire miatu ruta mawira maya ma ku distribute kk ratira ne kugurira karaji Nairobi ya app Nairobi ya rugongo Nairobi ya app Nairobi ya kuria top riu nani ndamenya itonga ndukana cire nduroneka we ndu niguo mena na Stacy tigana na itonga ni ithuire muno kuonio te we indo Itonga cietaga mundu ati no kuoneka ati totauma na program tota no ndungi wa gwika ati itonga ciendaga kuonio nyunjure ndugacionia ati nduri busy itonga cie wana muingi muno itonga ciendaga gwitikirwo gathi ugacigo we tu gathi hau na riu tutige twarane ena kamea motari riu tiga we itonga cie wana muingi muno ati gia gwitwo gathie tagitonga kiri gitagwo Samuel tata itonga cie wana muingi muno angije togu ati ataitauma na wira wa guthie ati na kumaga rothiete ati kamuikaria nyue itonga ciendaga gwitikirwo nigetha nawe Ngai agakuiguira cia gwitwo gathie yes you died with the king so undu tari fani ugatheka we riu ndigugithie riu ngiheana nginya matata maku magugitwo mwiri ajite ugana wakwa nya ndarwa mwiri ajite mwira ndama gwibanga gwita riu ndama ndareta mundu ni kurura ajirete ndimukorerwo irungi ritukira ndiramuona ndege ya South Africa We thank the Lord. Amen. Karibuni sana. Yes. Thank you. Nejo twena biru igere tukuriha. Tuthiete tondu ngima definitely ni ya Spencer. Ngima na bururi mugima ni witikiranĩtie. Ngima ni Spencer. Kitengera ni metikirite. Ngima ni Spencer. Ate maria ngima ya Spencer tuhinguke maitho na brain. No ngima mwega wa mwiri na vitamins. Nigetha tuhote guthie rugendo. Na minerals. Yes. Gitengera Friday no. Yes. Twiko tuke na mundu gwitwo Kufai. Dada Sara. Yes. Triza mamake Muraya. Esi wa Wiri. Karaiko Master. Esi wa Digital. Wow. Tay Master. Baby T. Yes. The host is Spencer. Yes. No after party. Hey. The motion na wakiumist. Toigete Aida. Ni mwari. Waceke. Riu baba ondiraigua ena two complaints. Ukona tare iyo haria biacara-ini ya Edmark Pharmaceuticals. Riu tugathi gukiria mwena wa Mucina Chemist Mineral Water. Niwe wina after party. No agatuhe direction. Arotwira Mombasa Road. Arotwira Oresideni. Ona twire Kiambu Road. Arotwira Tanzania. Na manga bisiri na kou ithu tutire na rou. Na Ngai akurathime muno. Tengera na matura maria marigiceirie. Yes. Tugakorwo twi kwanyu nja this Friday. Nĩũkeyumĩria iheo mama na tucoke mbere tugeithanie mweri mweru wa July 2025. Macini tutigagikira nginya rori ici citu icio inyua ndithuru. No ici cia road icio inyua ndithuru. Ona giturera kiria gitu. Kiria gitu na muinami wa beta. Kinyua ndithuru ni gitu. Kiria kia muinami witu. Itire mehaka. Driving. Tikana ni ruhonge ru undu tungithi na giturera kiu nao. Ni ari gitengera. Giturera kiu gitu kia muinami witu. Wa betansi itu. Indo citu na muinamire. Riu tugakorwo twikite ngela. Yes. Ona omanywe ndithuru. Maigire cero. Wa Shell. Manywe Shell fuel save ya ndithuru. Ngari ici nini tukaheo guku ni kambuni ino itu. Tunywe maguta ma petrol ya Shell fuel save. Riu aria marahota nginya kunywa V-Power ni kambuni ya Shell. Yes. Na wanywa kinyuiro-ini gia Shell ugakorwo ati itangi riu ni riragutwara 15 kilometers extra. Yes, wona waihuria full tank. Ni tondu maguta ma Shell fuel save mathondeketwo na njira njega na makagacirithio wega makiria. Na no wigire rurenda-ini rwao rwa www.shell.co.ke. Very good. Nigetha waranirie na Shell. Patia sisi hiyo story ya Top Care tuingie kwa chai very fast. Top Care Lance Kenya ri. Na marenda gutigira nawe ni wegira na handu ngita haku. Ino ni kambuni ethurimitwo na ikahitukio. Na kwagiria ni to makiria ni ati ni manyitanire na bengi ya Equity Bank. Nigetha atu we wona ni hari urenda we ni ukurihirwo ni bengi we urihage bengi kahora ugithiaga na bena ku develop gwaku. Mena migunda mwena wa Joska kuria Juja na Matu na thogora ni mwega piu. Kumenya thogora wa migunda na mirihire araniria na Amos na namba thimu ni 0708 000 999 0708 000 999 kana wikinye kure office cia Royal Greek Towers ni gukora macaria hau. Dama Mobile Spares arorie niki twamukiria
Dama goko kira twagukeria no kurura. Na eka undu anjirire ka heriria twikaga Dr. Wanjiku he mundu mwe tukahe wira handu kanyoni gakwa we hithe na ndo una wonwo nduri wakwa ndama Ngai athie na mbere na kukwandandura amen na kunyihie ugie gikindirio at least this time and our newborn Ngai or our newborn kire wahoya Ngai ni egukuhe wa muhoera akindirie at least baba ugicerera atumia ari angi tukahe tukendama muhe gikindirio at least ona tika bagethie kuria kwa Diz waxing hub aje gwibanga ni undu wa gugithi maternity ngirura ni ukuriganirwo athiko Doris ni athi haha hadi waxing hub ni Ibea building no hau muhiuko nagethe ndona ranjira ati ndathie town of up ni akongorera ka something handu haretwo Osinkiri. Thank you so much the Don. Thank you very much. Namba cia top kia ni iriku? Namba ya top kia ni 0708 000 Very good. 0708 000 ni uko thimu yaku ni kwamukirwo ni Amothi kana Macharia kana muthuri hau CEO nigetha wigwatire broti kundu kwega kundu prime ugie na mucie waku. Ria shai. Nyotire. Na nigo kurehera macani. Makuruga gacai uyu. Ona rucio hota gukorwo namo. Ndehera macani. Ndathi uguo ngicoka ta kuma town of up. Niguka na macani. Njukira na macani. Nigetha riu cai ucio tukanyua na guo kiria ngima. Ndio kana hau Fita wa Eastmart ni akuona handu tukarugama. Fita wa Eastmart agitengera au no tuthingiaga hau uguo aida tarora ni hatu urenda tubange wira twethera ihandu tungirugama naku kameme gaka ni gaitu ithuothe riu ri nie ni ndagiukira wega ndoka we mutheru muno thank you. You're looking very nice. Thank you muno. I love the denim. A1. Yeah. Top. Thank you top. Thank you top. Kio kwendete nie. Laure. Ni ndoka to samani na gatonye. Ajira wona baby top mo geithirie muno. Ndageithirie ka my son. The son of Muthoni. Yes. Riu ndauma mutheru taira. Asa ndakuhana gataira. Ona shati yo nayo ri ni ndimiui. Ona horo nduri hau. Ina no arari kugeithia my cousin. Arari kugeithia wa cousin. Kuma Katoloni. Ona horo nduri hau. Ni tukiarangia ri. Ajira ndirakuiguire ira. Ni uranjikirire cai-ini. Urauga ati ndaugire marum. Aranjira reke nguire. Hindi iria munene wa bururi uria wikuo. Ari munene wa Kirimo. Ni atetwo kamuhost. Athi kumuhost na githweri ri. Augire na siku ya leo tuko na mheshimiwa wa ulimi. Ebeneza. Ebeneza wa Girigasha. Girigasha. Ethire retwa ulimi na githungu. Acoka agifutwo ni Raila. Papa Roma no amubuti. Kibagia gukira ri. Akorire William inukire. Samuhong. Ni Papa Roma. We are in this country for you know vitore to. Na maundu ma mathiaga ate riu nake Papa Roma ni mwandike ni abutite. Eda ati icio timbo cia irari ya bebe. Ne awa. Tikomuta kura. Kurori o maundu mare megu. Kura tuika barabara ra. Wa Kenya matuine turia nogu. Ati barabara ra ruta wira bururi no ya nda yake. Papa Roma. Na nä å raigua tondå tå ikarä te hau rä carä nä igua ca nä kå hurutä rwo ĩrahurutä rwo ca nä kå hurutä rwo ĩrahurutä rwo ĩrute wä ra o ta ambassador wayo
Nethari ĩraikia. Kũrathi atĩa? Sa ĩrahurutirwo ũguo ĩrute wĩra. Na ori rĩ yambia gwakana hanini rĩ, ona kama gĩkarega kana goguo. Na ngũheu. Watuĩka atĩ no mathibitarĩ rĩ, nĩ mareka kĩndũ kĩretwo double billing. Ngai. Nĩ marahenania. Nao nĩ maraiya. Ati ũrathiĩ kũu magabanga nao gwatuĩka nĩ ũrarutirwo thakame. Ndio ndo narutwo. Gũtirĩ kĩndũ ũrutĩtwo. Ũraheirwo gacuku ga gũthugumĩra. Ona andũ maragĩbangana. Wabanga atĩ we nĩ warara thibitarĩ wiki. Mũkarĩa na thibitarĩ. Nĩ mũgathi mũgetia gwaca tũtũ nini. No menye nĩ kũrutĩrwo ĩrahurutirwo. Nĩ matikĩuge nĩa. Matirauga marauga nĩ thibitarĩ 43 thĩinĩ wa kaunti 13. Matige cihinge. Rĩu itingĩhingwo tondũ nĩ irĩte no ciambire ithuthurio. Ciahingwo thuthuria nĩ okũra nĩguo ũraria ũhoro wa gũthuthuria nĩ ũramenya ndiang'u itarĩ aroneka. Oya. Ũhoro ũcio tũhete kĩha mũno. Tondũ borithi morio rĩ marauga tio. Hasa nĩ kĩekire. Akĩrĩ ũrĩa mandĩkĩte program. Ya kĩ? Program hĩndĩ ĩno kwĩ na maandamano Tuesday. Rĩririkana? Ndionire. I'm too poor actually on Twitter. Hĩndĩ ĩno kwĩ na maandamano rĩ. Ndio acio rĩu nao nĩ canuka cia Twitter. Ona kwatuĩka akoragwo guru wa IT. Oh, he's a guru. Ũrĩa matikĩmũhe wĩra. Nĩguo ndĩreciria. Rĩu ta imagine andĩkire kĩrĩa program. Akiuga atĩa? Ũrĩa magacamania rũcinĩ tene meke present team, present worship, macoke mahoe, macoke meoke procession ya gũthiĩ State House. Macoke maapici ya ngao macoke rĩu harĩa ngwĩciria harĩa hamwe icio nĩho harehire thĩna. Mũite atũra akũ ekuoneka ekuoneka harehete thĩna ndakĩonire nginya maya yanko igĩte onake he mũndũ agũthĩnja maguo nake nĩ ndĩronire kaĩ gwĩka muoyo na muoyo gũtirĩ maya yanko arakiugĩte nĩ ndĩronire andĩkĩte kũrĩa Twitter kill my own heart nĩ ndĩronire andĩkĩte atĩ mũndũ ũrĩa ũkũgeria kũinainia kĩrĩma atĩ ndwako kĩrĩma mũndũ ũrĩa ũkũgeria kũinainia mũndũ wa kĩrĩma nĩ kũmenya kill him with my bare knuckles. Acoka athiĩ na mbere hau rĩngĩ ndeng'u-inĩ ekuoneka nĩkuoneka tũrahoya Ngai eke kaũndũ Ngai nĩ agwĩka ũndũ ti atĩ eke kaũndũ Ngai nĩ agwĩka ũndũ gũtige kũgĩa na wasiwasi na mũhuhu mũingĩ ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ gũtige gũtũmwo mbica ciana gũkũ na kũrĩa yes na ĩkorwo handũ hega rĩ nĩ ngiuga ambia gĩikare hau ũguo horere ũguo Ngai nĩ akũmũteithia na Ngai no agũteithie ciana ici citũ na to ciana kwanza ũkĩheaga cai nginya itonga tondũ nĩkĩo itonga nacio cieka ona hĩndĩ hĩndĩ ũrokĩra kũ tire mũndũ ũtarakaya nginya hĩndĩ na itonga na nĩ ũĩ ngũririkanie tondũ twakĩrĩ o haha thigari ĩrĩa yathire rĩ na kau nĩ kamũcene kana ihenya tũgĩtwo kũrĩa rũgongo kũrĩa ndoni maikaraga atige ciri tũtirĩ twathi kũu nĩ mwatanguriĩte tũgĩthiĩ tũkakĩũrio andũ a mohoro nĩkĩ Wanjikũ araiga atĩa maũndũ maikarĩte ground tũkamwĩra mũnene Wanjikũ ndũrĩ hana nginya nyama na ngono gĩkwĩkĩra kamu kanini mũnene Stacy nĩkĩ ũratheka mũnene ground ti njega nĩkĩ rĩu ũkanjũria nĩkĩ irathũkĩra kũ ta nyũmba itũ nĩ mararĩra mũno kwanza itonga ati mararĩrio nĩkĩ hihi marauga mbũrũ wa KRA nĩ amahihinyire mũno mũnene uga kaũndũ ati ona nyama marauga mĩturanĩro ĩno ya indo ciao arabu nĩ kũrona China kũu na scrap metal arabu nginya boda nĩ maranegena mũno mũnene ti kwega na ekũmwe solution ĩrĩkũ ithuĩ tũtiramenya ũrĩa tũreka no inyuĩ muoka kũmahe ũhoro tũramenya tũgũbanga tũramenya ũrĩa tũreka oraya rĩ inyuĩ horerai mugire mũthomaga mohoro ũkoria mwarĩki wa mũndũ mũnene itonga nĩ hinya mũno mũnene itonga itirĩ nawe nĩ iraiga kwanza ciugaga etagwo mbũrũ kana etagwo mbũrũ nĩ amatindĩkĩte mũno ucuru nĩ mamũrĩkirwo mũno nyũmba itũ nĩ ĩkaire mũno nake akauga atĩa tũramenya ũrĩa tũreka
Ithe tukiria mara. Tukikirwo guo no mara. No gukirira no rigwo ngundi. Ona itumbe ndamera ri. Kamera mathina riu makanjira ni top. Ni moyo ra mareka. Ndamera kunura ucio. Wikira ice cube. Top. Wagwan top. Cheers guys. Ni moyo mareka. Ingura nyamu. Tikwega. To Jenzi. Itokana cio njihire. Nacio iciukiraga igaikia kura igacoka mirengeti-ini igaikia TV ya bedroom igafuata nyamu cio no guikaire ciambete guikia mutaro ti kwega na icio nicio njuru makiria no twanerwo atiriri turamenya uria tureka riu mwagikoma riu ithu tuikarite uguo ri tukiria riu ni na ngiurura uguo ngiurura ri uguo ria mundu aruraga riu ni umboekanire bururi uhana uguo kumbe wa munyoro ni arari na roko wa munyoro nake anga ndakomaga ndakomaga wa munyoro ri ndamuna kuria naroko aracomorire slogani ingi atutirathikiriria muno kiria arauga tacomore slogani athi kuria ri ararugama gikari-ini aroria aruma macemeji yake methire macemeji arokire na slogani njeru tuoane tucioane Mutao wasichana wangu. Mutaleta ng'ombe. Tuoane tusioane na makarekia one time. Tuoane tusioane. One time. Mutao akira bebe top. One time. Timadha inacio. Ora cio ira menyo rigeka. Tiranyita memo. Mashemeji. One time. Wacha tuelewane. Tulieni. Nyinyi mashemeji. Mpo. Tupo. Mutaoa wasichana wangu. One time. Ako tohikia. Otukomwe. Atawa uko Meru. One time. Ndakira thite. Atea. Kebora mundu uyu. Turaigwa ni muko muingata. Ni ko mutindika muno. Atuika indo. Agerete mundu uyu wa Stomach Avenue. Tumbo Street. Hakwenda haria. Na ari para. Kahasholin. Nora Kahasholin. Kurigana na Intestine Avenue. Okay, hai. Haha off. Off Higo. Off Higo Road. Duodenum Street. On your way to Ugari building. Na yo nyumba yo. Etagwo Mireo Complex. To Mireo. Mireo Complex. Arakirete. Muigua uga kiundu igua je kugoro wa saba. Unajua tulipigwa sana. Maeni. No nwe aragia ndiki. Hau. Maeni tayo igua kiundu. Aragia. Ati andu acio a saba ni marite nao me haria Mireo Street. Aje kiundu. Oigua kirio. Ero munene Mireo Complex. Era kore UK ya muringe pound. Nyita billion igire Mireo Complex. Anora kababa no njwirira thira mutwe. Tatare Mireo. Ana kama magaikarira na giki gitu. Kiana gia simba. Ento giki kiana gia simba. Kiari na to complain pete. To complain pete. Arabu kiale kiaga na gia kira mitego. Ni datindikania uguo ni sudi. Tumitego tutinanyita bea. Bea isi na thakame nyingi ya O positive. No Mireo Complex. Nina mana manene makuikana mo. Imagine. Mana makuru. Omenye matinda aciturumu omwona agukuri we. Ari mwana moyo guthiururuka. Na break game. Street.
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ kirene kiranguo pastor Orange Chanji amuruta na mwiranda gekire nguo no guruki wa undu niki kia magurukitie mathi na makiana ka indo ciako magicina nguku magitemanga ng'ombe cirugamite magicina ngangari huko na kwa thafaini ona nake manywa njohi magwa thafaini rucini muthenya wangu wa mona tondete take. Sisi watu wazima wazee tunaonekana kama hatujali nchi hii itakuwa namna gani kesho. Serikali yenyewe imetufail, tumengojea serikali lakini tunaona kwamba already tumemaliza 3 years atuone maendeleo hapa. Oma weigiririku no shaba. Jajo ya murimu wa kuharwo gatemwa hamwe na mung'aro kuheanwa Embu na makiria ma mĩciĩ 10,000 kugunĩka ũtambia wa thitima. Ni ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 5 nĩ riũa rĩahanda kĩongo gatagatĩ na mĩhonia ya atumia harĩa mekĩo kwambĩrĩria kuonekana njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ yambĩkĩte tabarĩra ya kũhĩtana na kuongerereka kwa mĩrimũ ya typhoid oro ũndũ ũmwe na mũng'aro ĩrĩa ĩgũmĩire ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 10 na 15. Rĩu njanjo ici cikĩambĩrĩria kũheanwo makanitha-inĩ, mathibitarĩ-inĩ oro ũndũ ũmwe na thukuru ciothe cia mũingĩ nĩguo kũrigĩrĩria ikuũ. Macharia Mohamed nĩwe wĩ kaunti-inĩ ya Embu. Thutha wa ndariri cia mũrimũ wa typhoid na mũng'aro kũrĩ ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 15 kuonekana ikĩyumĩria na njĩra nene kaunti-inĩ ya Embu, rĩu thirikari ya gavana Cecily Mbarire nĩ ĩrugũrĩtie tabarĩra ya njanjo mathibitarĩ-inĩ mothe, makanitha-inĩ na macukuru-inĩ mothe ma mũthingi nĩguo kũhĩtana na gũtherema kwa mĩrimũ ĩyo. Tunataka kuwatangazia campaign ya vaccination ya measles na typhoid kutoka tarehe 4 Julai mpaka tarehe 14, na vaccination ni muhimu sana kwa watoto, especially kama wale wanaenda shule. Kuna wale wa kutoka miaka 5 mpaka 9, hao watapewa vaccine ya measles, na kuna wale wa miaka 9 mpaka 15 nao tutawapatia vaccination ya typhoid. Hii campaign tutafanya bure kwa hospitali zetu za serikali. Minister wa ũrigitani thirikari-inĩ ya kaunti ya Embu Jamal Runyenje akiuga marongoreirie kũhe njanjo makĩria ma ciana 2,000 na kũria aciari metĩkĩre kwĩumĩria ciana nĩguo ciamũkĩre ũrigitani ũcio. Tuna target watoto 200,000 na zaidi kutoka Embu County. Sahi tumepata kesi kadhaa za measles, na ni muhimu wazazi wachukue nafasi hii kuleta watoto waweze kupata chanjo, kwa sababu hiyo ugonjwa itazuiwa hapo, na measles ni ugonjwa mbaya. Tumepata kesi chache katika nchi ya Kenya na hata Embu kuna kesi kadhaa, na ya typhoid pia inasaidia watoto sana, kwa sababu hiyo ni shida inasumbua sana watoto wale wanaenda shule. Jamal akiuria aciari matigetigĩre njanjo icio nĩ ũndũ nĩ ihĩtũkĩirio ithimi kuma laboratory cia thirikari nene. Ukiona chanjo inapeanwa katika nchi ya Kenya huwa imepitia trials nyingi sana. So far the risk haiwezi kufikia risk ya kupata ugonjwa. So ni muhimu sana watu wapate hiyo chanjo. So far hatujapata mtu yote ambaye anasema ni iko na shida, hata madhehebu zote. Ngiribotera kameme kayo ka mũingĩ kuma thibitari-inĩ nene ya Embu level 5 nĩnjĩtagwo Macharia Mohamed. Thirikari nĩ ĩgĩte keheri-inĩ kĩmanjika gĩa ciringi mirioni 847 cia gwakĩra mĩciĩ kana cia gwĩkĩra mĩciĩ 12,000 thitima cia last mile gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Nyeri Gĩcũki Wang'ang'a. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ Alex Wachira, akiuga ona transformer iria ikoretwo ithũkangĩtio onacio nĩ cigwĩkĩrwo wero. Nĩjua nĩ tũkoretwo na challenge ya replace the faulty transformers across the country, but last month last week nĩtũrarĩkirie kũhingũra tenders na contractors mambire kũdeliver transformer, ũguo rĩu nĩtũkwambĩrĩria gũteng'eria the replacement of the faulty transformers. Transformer iria turauga iria countrywide iria replace currently they are about 20,000 transformers. 20,000 transformers iria tugiuga cina iria imwe ira need gwĩtagwo replacement, icio ingĩ nĩ operating, and we are going to do it this financial year. Akĩaria rĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra gũkũ Nyeri, Alex Wachira nĩ ahoete mũingĩ kũgĩa na ũmenyereri wa transformer
transformer na makiria uhoro-ini ukoniĩ kwĩgucĩria thitima cia ngungo akiuga ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marathukia transformer na gũtiga andũ magĩthumbũka nĩ kwaga thitima. Ũrĩa ingĩũria Kenyans nĩ atĩ reke tũgerie kũgitĩra transformer ici citũ na njĩra ĩmwe ya kũgitĩra nĩ kũgiria kĩndũ gĩtagwo illegal connections. Tondũ transformer ici nĩ ira burst kana igathũka nĩ ũndũ wa andũ connect directly harĩ cio. Rĩu wakora transformer angĩkorwo nĩ 100 kVA wakora ĩrakua load ya 123 130 ĩrĩ macini no nginya ĩngĩhũra. So that is one thing ingĩhota kũurge Kenyans. No nĩ tũrageria go fast track replacement ya transformer ici nĩgetha tũgirĩrĩrie the suffering area Kenyans menayo na tugerie gũtengeria kĩndũ gĩtagwo turnaround time between the time transformer yatuĩka broken down na time ĩrĩa twame replace. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka mũingĩ kuma itũra rĩa Kĩamabara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya gatagatĩ gũkũ Nairobi Benjamin Major arauga atĩ thirikari kwaga kũhingia ciĩranĩro iria yerĩire ya Kenya oro ũndũ ũmwe na ũhuria ndaka ũrĩa ũkoretwo kuo nĩguo ũracũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũtabania mĩrũrũngano ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Mwaganu wa Gacara. Kũringana na mũmbunge wa itĩna rĩake rĩa arauga atĩ kwaga gũkinyanĩra gwa ciĩranĩro iria thirikari yerĩire Wanjikũ ungumania thirikari-inĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ nĩ imwe cia itũmi iria ikoretwo ikĩraraka Kenya na kwoguo gũcũngĩrĩria mĩrũrũngano na ũrugarĩ mũrũrũ wa kĩũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthamaka bũrũri-inĩ. Excessive use of force na abduction makĩaria ũhoro wa misuse of public fund through harabis and what misuse of public fund through employment and non-existent offices like advisors to the president. And the president came out na akiuga ni akunyihia advisors cio. Handu ha kunyihia advisors cio within 1 year matuikire maita matatu ma uria mari. Abduction handu ha kunyiha ni kuingiha ciingihire. Uhoro wa guthii harambe urarigwo aya mararuta milioni 1 milioni 2 na mushara ni mushara uigana atia. Koguo igakorwo ni takuonia andu matauko na wandu magathii na mbere na kuraka. Major Don Kiaritio warĩ itũra-inĩ rĩa Komarok hĩndĩ ya igongona rĩa mwanya rĩa ũheani ceki cia kĩgĩna kĩa basarĩ kũrĩ makiri maingĩ ma arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mĩhatĩrĩrĩku kuma wondi-inĩ ciothe ithano iria ciũmbĩte gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge. Muthenya wa kũheana basarĩ cia secondary school na nĩtwaheana basarĩ cia kĩndũ milioni 30 icio nĩ cia secondary school. University and colleges tũgũkorwo tũkĩmahe within the next 1 week or 2 na turamahe umuthi tukigeria nigetha riu mahote gucokia ciana cukuru tondu toria mui maica ni maritu wira turageria kuruta uria wagiriire. Umuthi ni arutwo kindu ngiri 7 aria makuoya checks ciao kindu milioni 36. Aya nĩ amwe a aciari arĩa ciana ciao ciragunĩkire na kĩgĩna kĩu magĩtũgĩria itacokia rĩu rĩa wabici ya NGCDF ya gĩcigo kĩu. Nimefurahia vile nimepata hii check ni kwa sababu tumeigoja sana. Nĩ na ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũcio mheshimiwa akoretwo akĩruta na njuge Ngai witũ amũrathime na mũtũũre. Gũkũ nĩ Gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na riboti ya DM Mwaganu wa Gacara nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ ma thaa 5 mangĩ marĩ gũkinyĩra cihanda thaa 6 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Robert nĩ wathera. Ndirakiuga ndũgĩtheraga no ndũakĩigĩrĩra mũno Robert. Ai rĩu nĩ mũndũ no agĩcera na mũndũ tawe acoke ikare oro ũguo. How are you? Good morning. Niko fiti kabisa. How are the twins? They're fine. How old today? How old now this year? They're 12. 12? Yes. Yeah. Nimenyerete mbere na wakwa na mwaka hii. Ndũrĩ mũcetho. Ndamenyete mbere yaku. No akiona niki ndotarakiuga mugeka studio ria gũkĩagĩrĩte gũkũ rĩ ona tũkwenda rĩu microphone cigwo thĩ tũikarage thĩ memerekagia twĩ gũkũ thĩ ende tũirarire haha nĩ team master irĩte ũrugarĩ tũrerwo team master arorwo nĩ ndetoire ngwĩcira ona inyuĩ hihi no muge tũkĩambata ithuothe Ibata ria rete oro mũru. Twarugaga atiriri kambuni ri ino itu. Ino yona taru State House. State House ni mara renovate kana 890 million. No igoro no maranegena sadira ruta wira. Gutire bia.
Ruo ko twera gwo gutire mbia. Na munene akagiria tumuone. Uhoro cio ni uramukinyeire. Areta the nae. Troria riri arari novate ni kihandu atuike kaundu. Aramakio ni kuri novate. Aiga kayo tarabanya ndeto cia saina cia intano. Segura nyoginya wa post. Troria riri. Aire atenete kerekio. Kirite kera mire mutha. Tora kuga guko kwina rukungu. Riu. Tora ya kai kwebia. Ogwo kwa ena indo. At especially na niguka wanjira ndio kana niguo kana cucu wanyu kana guka wanyu ni amwiraga hasa muge ko ndaiganagira ndataraga maheo taraga maimo ni muge ko kana ni mundu wothe ati no muge ko ni muno ni muno okay gwiciria tumeiguaga ogwo tondu ni yage kuyo ni ya mwena wa gwitu acio angi mari na ciao iria maugaga ati muge ko ataraga maumo ndataraga maheo turugaga gutira thera uguo ndakuga atiriri ingitura ngwikite maundu mega ri muthenya umwe ngeka kaundu koru kau koru niko gatura ririkanaga ithuĩ kĩrĩa tũroragia rĩu twĩ ta andũ a gũkũ rĩ nĩ ndire ho tũroragia atĩrĩrĩ carpet ĩno nĩ ĩragiragia tũmemereki Zimara igagate riu Sikrif ne shigihete muno ni Rokongo studio munene arakiuga these people are working hard uguo ginya ati ginya Rokongo ni rurathi guku kiongo tugaikarira metha tutirenda guikara thi ni Rokongo tutirahota gukinya thi why were you sitting on the table Jata Friday boss you see the carpet was not clean and I was feeling here because of stress for the government. Because of the 30% of the government here. So when I was sitting here and my leg, this finger, you see, I'm always on the road to track. I'm even going to Kitengela. So I had some pain. And I wanted to sing on top of the carpet. Yes. He mugeka riu tutikuhamba methe ona tiguthambio mwira turorere nginya riri ko ni mwaragia carpet ya mihuko Raikia moko mihuko twakora rukungu ndienda thina ni moko ndirenda thayo na kohera thikiriria Mire ya carpet mihuko itu. Mega ya rathia. Raikia moko mihuko twakora rukungu. The bottom up. Mara tugethire cause of mire otondo riri tikwega ndaigua na hakarangi komira hakite guku atuhake Oma woigiririku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555 wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka Muthoni wa Kiruba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-inĩ na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Chanjamũka mwago mutheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Chanjamũka alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja Kameme Yugoslavia Chanjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ Kameme FM Bengi ya NCBA riu ni mahuthitie mutaratara wa kuhingura account na riu no uhingure account imwe kwa imwe kugerera NCBA Now app kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme kayo ka mũingĩ
wi mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Labs Kenya andu aingi managia na matanya ma kugura buroti no magetigira ithwe ta kamboni ya Top Care tuna mubango witagwo professional undertaking haria tugwetekagiria ukena wakiri waku na gawikira maundu mothe ma transaction nigetha riria ukarekia guturiha no title deed ukoya kwi wakiri waku na riu tuna mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 only Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na Kuoma 2 turakwenderia 285,000 tucerere Ruiru Town Greek Towers first floor kana Ruai Town Ruai Plaza kana tuhurire thimu 0708 000 origi 0708 000 Top Care Lands, your trusted home for investment. Raure, Bonicia, ugithie kiganda gia